actually reke ngwire he bara mundu ehorithagia ni undu wa guthie maundu-ini matagukoni we ni uthire ito kuingira ngui ciene we ni uthire we ingiriria maundu mekuraya ona ungikiguthori thori waiga ukugutho gwikatia ciraro andu mui ona ati andu mwitanitio nake na ningi to muhaka warie ndu he maundu ringi no muhaka warie he maundu mundu oigaga ati to muhaka njarie kengi neto kona na bara taru muthi he bara nyingi irathie muno nenda-ini riu hatiri ni ndi ku ne ndira comment kuri andu ndiui ni marorania ki no uge ambio kire wirorere koguo ni ndona mutaramu makiuga maundu ta maya marekekaga maya ma Israeli na Palestine mekuraya muno na ithuĩ no twaingĩrĩire tukiuga maundu maingi haya macio gucianza kwaria na wakiri ndĩrenda kurikia ndeto ici na kaundu gakiha muno na kaundu gaka ona kongaigua gathugundeirwo kuria Addis thutha wa Raila kugwa gucia kana gakorwo gathugunditwo mbere no korwo ni kwari na plan B Raila agegwa narrative igukorwo iriko maundu maya matithugundagwo o uguo gukoragwo ndigwa ro ndicio ciabangitwo ahota ciabangitwo mbere naigua mikawa ya gwikirwo pati yabangitwo mbere no gwiciria no gwabangitwo o mbere Raila agwa ri kiundu giki tugugikorwo twikirwo boi atia tondu ndirikane kugwa ni kurehaga bara nyingi muno ende twathakaga timu twakona Kameme FC hindi mwahurwo ona timu Raila ahurirwo ira hindi niguo igwa andu makiorotana we kwanja we gwitiria mubira ndimo nake ana we kire kuhotwo ni gukoragwo na mathina macio mothe na riu Raila kugwa kiundu giki kingiuka kia njorotano kiundu giki no giuke githuki handshake kuguo ni hendaga hacario kindu kiria kingirwo a common mundu common wa kuororerio murigo uyu wothe nikio raigua hakiario ndeto ya Uhuru Kenyatta gwatuika ati Uhuru Kenyatta niwe urekaga campaign cia kugwiria Raila kaundu gaka ni karitio muno na ni kandikitwo nenda-ini andu amwe makwirira Odinga amwe ndona makiaria ona ngeme thirikari-ini amwe ndona makiuga Uhuru Kenyatta ni mundu moru muno ni ma Uhuru ari Addis kucio no kwakiririe na oririkane Addis Ababa githurano inari undu umwe tu agenda imwe hari agenda nyingi muno irathia na mbere matinathio othe ati no getha mathurane marathiite gwika maundu maingi githurano kirari o undu umwe wa maundu mamwe maria marekaga kiundu kimwe kiraragirio ni maundu maya ma ngui ici cia DRC na Uhuru akoretwo mundu wa bata muno maundu ma DRC na githina ndeto ino o ringi ndirenda gukwira